Asante. Aleo le mati na maro gamete kole kama mujinga ini amucoke igongona-ini. Oguo niguo Ngai ekaga atia? Ekaga. Mwatinde murugamite kora mutikuigua ona atia. Nona Ngai ona ni wega muka muthitanira mwana-ini. Ucio ni Ngai. Ona aria meyo itara no mekwehera. No mekwehera. Kuna watu ambao bado hawajapeana zawadi. Tafadhali wale ambao kuna familia ilikuwa hapa ilikuwa inataka kupeana zawadi. Sijui wameenda wapi? Nikambe ukai. Odoria kole kule kana kwage tiga yeye. Yeye anacho tigesitika. Tupate na keki tigesitika, tupate watu kadhaa ambao wanajitolea. Haya, oka. Wacha. Wewe Toma. Chukua hiyo kipeo hapo. Very good. Mama ya juju. Inezi ona ya tu anaka imwana ni mwanga. Tafadhali marafiki, kujeni mpeane zawadi. Asante. Peter Wagataga na delegate ake ni mauma na kiheo na ndramenya yote yawezekana. Sasa nataka tukule keki, na wale ambao watakula keki ni wenye wataitikia kunyeshewa. Tunale ya keki. Haya, before tule keki kwena Hosea Willy yako wapi? Jika mko na wimbo yake? DJ Josh kwa wimbo yake? Hosea Willy. Ainera buraine. Ewe gatia. Ado kama haibuli. Haya. Tayarisha hiyo. Mondo mwa erutere oke na ifuli oke akunekere ruse atutirithia keki. Naja ni odeka haibuli. One person. Anyway, ngira ruse haya. Hale duna. Hapa nyuma hii. No ni kwega ati kwega. Ni kwega tondu Toma ni mahikanirie na inete. Riu no keki. Riu twarekia keki riu kumane na au no mahoya ma koinuga. Riu andu mabe mauriro. Atiri andu ingi muumiririo horo wa kuriro. Kuriro no mama mururiro. Haya, reke tore ruse. Tupigie makofi tafadhali, tupigie makofi. Tugeenda pale. Haya. Tokine hile nilengere ya muno rithaka muno. Uria fane na uria mwe. Araiwa mwana. Tiketi ndimo tala. Ni ya buraina tanzini agara. No Ngai ni akia, kai. Oh, we're not here now. Okay, when you're over, Itahaga. okay, two seconds again. Wale kani gaisi ana sianga yule oni. Kama asili very good. Thank you. Thank you, congratulations. One, thank you, Fita, the journey to Tawera Monana, and Rabu, Taisi, I you to Rock or Bima.
na rĩu tũkwenda kũnyita kahiũ gaka hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩatũrehe haha andũ aitũ marĩa megũbangĩtwo kuma maitũ na meciria no Ngai akwendaga ũtũke tũkĩte ndaĩ na koguo ngwenda ũnyite kahiũ kau nĩgetha gũtikae kuura rĩngĩ tũrĩ o haha tondũ Ngai nĩamũhotanĩire tondũ Ngai nĩarutĩte wĩra na agatũma mũkinye haha hatakinyagwo nĩ andũ aingĩ no inyuĩ akamũiguĩra tha wendo na ambe arenge ona atarĩ arahoya ambe arenge tondũ rĩu rĩ ona ahoya egũtũgaĩra atĩ nĩ ambe arenge na maũndũ nĩ mekwagĩra ndĩrenda mũnyitanĩre kahiũ kau mũnyitanĩre kahiũ kau. Thank you so much. One ũguo nĩgetha mũtũnengere o tũkiugaga Ngai witũ nĩahotanĩte mbara ciothe rĩrĩa cirũĩte agacikinyia mũico mũkahotana mũthiĩ mũrengete ũguo mũikũrũkĩte ũguo nginya o kĩanda na Ngai witũ aratũma mĩtũrĩre yanyu ĩgacĩre mũthereme na Ngai witũ amũhe ũhotani maũndũ-inĩ me mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona mwena ũrĩa ũngĩ kwenda ũrenge ũguo reke thĩ haha thĩ kuma hau ũguo. Thank you. One hau ũguo nĩgetha tũgĩe na portion yanyu. Thank you DJ. Oneo ihinda rĩrĩ rĩanyu mũrĩhũthĩra wega hau rũgongo hau ũguo rũgongo nĩho ndĩrenda ũtinie one hau one. Thank you. One ũhoro ũcio nĩ mwega wona rĩu nĩkĩo gĩtũmaga erĩ makorwo marĩega gũkĩra ũmwe nĩgetha ũrĩa ũrarigwo akonia ũrĩa ũngĩ. Thank you so much. Na rĩu rengarenga one ũguo tũnyihanyihe na tondũ nĩ tũkĩharĩrĩirie rwĩga rwega na nĩ tũharĩrĩirie kĩndũ tũngĩkĩrũma tũrĩ tũrareke kĩno tũthiĩ tũretĩkia atĩ ũhiki nĩ ũthirĩte nĩ kĩndũ matarĩ marainũka na rĩu tondũ we nĩwe ũharĩrĩirie rwĩga rũrũ wenda woe mic nĩgetha wakĩharĩrĩirie ndũkĩmenyaga ũrĩa gũthiaga na hau thutha-inĩ nĩtuo ũkĩmenyaga ũrĩa gũikaraga tigara vita nĩ aruta yote yawezekana yote tigara vita wenda wamĩikie ũcokerie Ngai witũ ngatha kana ũtũteithie ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũrĩe. Asante. Hallelujah. Now let's pray for the cake. Heavenly Father, we come before you this evening. Tugucokeria ngatho tondũ mũthenya wa ũmũthĩ watũteithia na wakorwo wĩ successful mwathani mwega. Rĩu ningĩ nĩ wakinya mathaa ageni aya othe makĩtũhe tondũ witũ tũmathondekera keki mwathani Ngai. Arĩa marĩaga matarĩaga cukari marĩ na matigathũkio na matua muoyo Ngai. Tondũ wa rĩtwa rĩaku rĩkana mũno Yesu Kristo. Amen. Mũhũrĩre irũĩro wega. Thank you so much. Tondũ nĩ ahoya harĩa ndathikĩrĩri tondũ nĩ thikagĩrĩri wega mahoya atĩ hagũthũkĩrwo ũrĩa ũrĩaga cukari ũkamũthũkĩra ndũkae kũigua guoya ũmũthĩ ũrĩe ndũgũthũkĩrwo na hatigũkorwo hena thĩna. Thank you. It is your time now. Nĩgetha mũrũmanie nũ wambagĩrĩra ũngĩ nũ warĩ na ihenya mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũyũ nĩagĩkũrũmie kĩambĩrĩre kwa ihenya rĩrĩa watuĩka warĩ narĩo we ihenya rĩrĩa warĩ na rĩingĩ na tondũ ihenya rĩrĩa tuĩkane atĩ nĩ kũnyitwo wanyitagwo nĩgetha ũhorere. Thank you. Ũramũria atĩ nĩ anjĩ iko sawa ũkwendete gaka heri guoko gũkũ nginya kũmũkũma nĩ aramũkũma mũthenya nĩ waku. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Nĩ tondũ nĩ akĩmũrũmia wega na he kaũndũ merana tĩ njĩra nĩ ũnyendete nĩgetha ngũrũmie guo ndĩraigua haha ĩtakĩherithanio nĩ gũtirĩni kĩrĩa gũticunjĩ ũraigua nĩtakĩherithanio. Thank you. Nawe wakĩũranirio wetĩkĩrwo rĩu nĩ wakĩona ine mwenya guto ine mĩaki ĩrĩa wĩnayo tamba nĩ reke ngũĩ Ngai ũgũkwenda mũno. Thank you so much. Kĩmũrũmie
Thank you. Orore mo. Ndio wamenya kwa dollar raga kenda. Thank you so much. Rune kwenda tuthio na ihenya kuri aciari aito na tukwamba ko rumiania aya nao mabe marume muira mugithucite. Oya thucage aya marumanagi. Nditiega. Oya. Oro. Fanya hii. Kita kwenda kwa berume. Utaneka kebasi. Taberume wa keki. Barume wa keki. Akumelika keki. Yote. Abayikio. Barume wa keki. Carolina. Thank you so much. Rale adapo, asione nyumba yemwe. Asante papa. Asante Jehova. Maundu mothe ni mega ni wa Ngai. Irathimo cianyu mwarone double. Ogo ni kwa muri amukagira irathimo. Thank you so much. Fita, ngitinde ke horo mwena uyu. Niwe aratwira uria gugikara nginya thutha-ini. Amenye gutiraura, ona gutiraura thio hau. Tutigukwenda haha tukuhereithie. Leo wewe ngoja tuko pande gani sasa? Thank you. Hida ni yako. Yote yawezekana. Yawezekana yote. Ukilo ndo tangu hatakana huku. Panga kazi. Atani anaga. Maigwa toma anaga aterondani. Atendani. Tigana kialo no wote anago. Anago ya moina mwana ndeko ndeko. Tukikwenda hapa sio. Aha. Sasa wasimamizi wote simkuje. Wasimamizi wote simkuje sasa hakunyeshi. Mvua iende kujeni. Wasimamizi wote kujeni. Hakunyeshi. Mvua imegoma kidogo. Kita vena ndio tusomele. Ndio kwa huko kwa waka tusomele. Yika manataka heka huko na hivi. Noto weteketia ma. Weteketia ka. Tukigelia wetekero ndono mdogo. Aha. Toa mpaka hiyo. Nimefika na horo yuko na gatora mwenga. Tikota. Kitana wako. Au ndio kwa nini? Ana. Utatu. Tunaona. Ana leo ndio. Kama ndako. Nataka msaidie kucount. 1, 2. Thank you so much. Bas. 1. Fitoto igire. 1. Okay, 1, 2, 3.
so much. Thank you so much. No, no, ya uma na moike. Kuona ya uma na moike. Uma na goya moike una no no ai tolia brother. Tomaire. Thank you so much. Tomaire tondo. No atorio morosio. No atoria. Come on. Thank you so much. Thank you. Oh, okay, Thomas. ¿Dónde qué horo? ¿Dónde la que okuda? Thank you so much, Mukudia. Thank you, Lehera. Don't go back. You could not get. Not to be there, that is it. Asante. Oh no, you're going to open you up. Oh no. Oh, we're going to I tell you where we're going to go. Thank you so much. Aha. Asante. Anapanga kazi. Ishapangwa. Basi panga. Kia kunyuka. Nini la kuherekia. Wendo sio mwingine waitekeleza. Freud. Nitaka. Wewe leo unafika. Ahora. Wewe henya. Alikuwa sana na uheni. Titi henya. Dekahora. Wow, thank you so much. You got to try to no? Okay, haria. Uruega tutwalele aciari. Mweno yuki. Thank you so much. Caro, oya tekie no? Tena todie kwa mama wa. Aciari mweno niko. Ale mweno niko. Mama tohea aciari. Thank you so much. Thank you. Isa itwende hapo ni sawa. Pelekea wazazi hiyo. Usoke muheo ruiga. Nendo watu wale matana hota kumurehe moya okeni mugako kuwa. Wogwa aciari kama inegetha muheo ruiga. Tusoke tuthie mwana uyu ungi. Tuthie mwana uyu ungi turekererie na njui maundu ni makirie pale maikirire wega. Asante sana. Oya nukekio tugetomoro rogia aciari acio. Ucoke uhiũhe mũno nĩgetha tũthiĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Thank you. Aciari acio marũma ũcoke haha. Thank you. Acio marũgamĩte. Thank you, mami. Thank you. Thank you. Kuja sasa. Twende pande ile ingine.
Murumanirire uguo muthie nginya kuri aciari acio mumahe keki na mucoke mumanengere rwega rwao na maundu mothe ni megukorwo me mega. DJ twende. Evito radio geso wasoko kerisoko wakinya haria thabarĩ-inĩ ana mutungatĩri wiri watũma Thank you so much. Nĩndĩrona aini aitũ arĩa twendete mũno nĩ marathiĩ na mbere na gũkinya na nĩ tũmendete mũno. Nĩtũracokia ngatho tondũ nĩmuoka na muoka ihinda rĩrĩa rĩega, arabu muoka mbura yakĩa. Rĩu Ngai witũ aramũrathima mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Rĩu ndĩrenda arũgamĩrĩri maheo. Ũkarĩ ndĩmũgayanie. Thank you so much. Maroma ucoke haha aciange nĩ megũtwarĩrwo nĩ mates. Nĩkĩo mates makoragwo ho nĩgetha wĩra ũmwe makagayanio. Kuja. Thank you so much. Okai. Mwakinyia wega mũcoke haha. Thomas. No heanire. Oh. Thank you mami witũ. Thank you so much. Ona kana gaku. Thank you. Okai reu. Thank you so much. Rĩu ndĩrenda mũhe arũgamĩrĩria ya keki. Mwarekia kũhe arũgamĩrĩria ndĩmahe rũtha tondũ ndamera. Yes. Aciari aya nĩ marĩte. Nĩ marĩire. No makorirwo mena rwega. Wale maboi warũgamĩrĩri yako. Wapi? Thank you. Arũgamĩrĩri meha. Arũgamĩrĩri anake itarakĩmona. Arũgamĩrĩri anake ndiramona. Enda upeane thiĩ marũmĩtie ihenya nĩgetha moke ndĩmahe wĩra wa gũtwara keki na kũrĩa nja. Karibu sana mũtungatĩri Cega Wawiri. Karibu sana mũtungatĩri Cega Wawiri. Karibu sana Martin wa Janet. Tũramuona. Baby twamũrathima nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũnyitĩrĩra ũmwe wao. Ndĩrenda arũgamĩrĩri mwaneo mũgoka mwena ũyũ mũkoya keki ici ci mwena ũyũ nĩgetha mũheane. Yote yawezekana. Asante. Muwe keki ici cina tũribon nĩgetha mũcitidistribute gũkũ guothe. Ona ũguo ũgĩcokagia ngatho. Sababu iko na ribbon naweza peana hivyo. Peaneni ayai keki ici. Mũthi mũciheanĩte ũguo kũrĩa thĩinĩ. Gũtirĩ na thani njiganu. Aenda wachukue na mkono. Josh ama MC Kajimu. Boy how thank you. Nenda tomara mũtungatĩri Cega ũrehe rũke. Raini ona kiria. Thank you. Nĩgetha ciothe me hau ũguo maheo. Warekia hau ũke hahe DJ. Asante sana Lucy. Thank you very much. Thank you. Kaji, up to you. Thank you so much. Situpigie Lucy makofi tafadhali, amefanya kazi mzuri. Tumemwacha by the way. Ndiwe uma atiriria kile